Kuringana na OCPD wa Kabete Joseph Ongaya, njohi ĩno ĩrerĩkana yumĩte bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda na ĩgũtwaragwo mwena wa Wangige ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana nĩ kĩrabu kĩrĩkũ. And there is nothing for caps, and automatically they are brought at night, and then they are distributed to local sellers. Na hũri biacara magĩthiaga na mbere na kwĩguna o ene kũhĩtũkĩra njohi ici, anake mwena wa Gatũndũ o kaunti-inĩ ĩno no kwĩrira kumana na ũrĩa njohi ĩno ĩmathũkĩirie mĩtũrĩre yao. Pombe hapa imetuharibu sana. Kwanza mimi nimesoma mpaka college, lakini juu ya pombe unaamkia asubuhi unakunywa, unaibia vitu za nyumbani unaenda kuuza, na imeharibu kazi yangu sana kwa sababu nilikuwa tajiri, sasa niko maskini. Magiri-inĩ ma kũhũrana na njohi ĩno, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩire arĩa magwĩtĩkĩra gũcenjia ciringi 300 o mũthenya nĩguo mahote gwĩteithia. Saa hii katika Kiambu yote hakuna mtu hata mmoja ana license ya bayo ya kuuza pombe. Wanangojea hiyo license ndio waweze kuapply. Na to Kiambu nĩ amu kaunti-inĩ ya Murang'a njohi ĩno ĩkoretwo kuo kwa ũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yathondekete mũciĩ wa gũtara ona gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ njohi matigane nacio. Faiza Wanjirũ nĩ ũmwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ngĩno wakoraga nginya rĩngĩ njohi nĩ irathi karugĩrwo na nakũu, ciarugĩrwo na nakũu ikarehwo, na ithuĩ twaheagwo tũgerie. Mahinda maya tũkona njohi nĩ ĩhotete andũ mũno, na tũkorwo tũkĩringwo nĩ kĩhata ũguo mũtũrĩre ũcio wona ndatũraga. Na thutha wake kwamũkĩra motaro mũtũrĩre wake rĩu nĩ ũgarũrũkĩte. Mũtũrĩre wake wa nahau kabere akoiga ndangĩenda kũũcokerera rĩngĩ. Ũnyui wa njohi ũkoragwo ũrĩ mũrimũ ti kwenda mũndũ akoragwo akĩenda. Hihi mũndũ tahũthagĩra no nĩ mũndũ tarĩ gũgĩtuaga, no nĩ gũcenjagia mũtũrĩre akaingĩra thĩinĩ wa tũmĩtaga ndinayo, kuona ndarĩ ũndũ ũngĩ ũngiuma mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no athire ũnyui-inĩ wa njohi. Mũtaratara ũyũ nĩ wahũthĩrire mamirioni ma mbeca gũteithia anake aya, na kuona thĩna ũyũ no wĩhĩrĩirie, rĩu thirikari ĩno ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka watho wĩgiĩ nĩ irabu kũrĩha kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũteithia arĩa magũmĩrwo nĩ thĩna wa njohi. Ithuĩ tina mbeca gũteanga rĩngĩ. Andũ arĩa marendia njohi rĩu acio nĩo megũcoka kũrĩha mbeca icio, na rĩu kũrĩ igoti na nĩ tũkũhĩtũkia watho. Ona maigua matikwenda kũrĩha igoti rĩu matige kwendia njohi gũkũ Murang'a. Gavana Mwangi wa Iria akiuga thirikari nene nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia makinya ma kũnina njohi icio ona bangi. Gũkũ Murang'a no njohi ĩrendio vua, bangi ingĩhĩte biũ, nginya ciana nini nanyua bangi. County Commissioner enda kũnjĩra ndamenya kũrĩa bangi yendagĩrio. Kawĩra wake ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ndũramenya kũrĩa bangi yendagĩrio, we acha kazi. Maya no makinya mamwe marĩa thirikari cia kaunti irakinyũkia magĩrĩ-inĩ ma kũhukia njohi ici iria makĩria irahũthĩrwo nĩ andũ ethĩ. Mwĩhoko mũnene nĩ atĩ nĩ magũtacũkio na marehe mogarũrũku na nĩguo gũthaitĩra andũ ethĩ arĩa nĩo rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.